Iharo-inĩ itiganĩte o hamwe na mĩthigiti, makiri ma etĩkia a ndini ya Ithĩramu manyitanĩire gũkũngũĩra mũthenya ũyũ ũrĩa nĩguo gatũrũ ka mweri ũmwe wa Ramadhan. Ndũmĩrĩri ya thayũ na kũgayana na arĩa matehotete nĩyo ĩhunjirio kũndũ gũtiganĩte kũrĩa etĩkia a ndini ya gĩithĩramu mekũnyitanĩire. Idi nĩ mũthenya mũnene mũno na nĩ mũthenya ũrĩa aithĩramu mabataire gũkorwo makĩnyitanĩra nĩgetha kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo gĩkahota gũkinyĩra ũrĩa ũtarĩ. Wish them that Allah accepts the good work that we've done. It's been a month that taught us patience and ability to endure and to understand the less fortunate within our society. We should celebrate our Eid al-Fitr in peace. We help the you know the people who are the poor people. Ningĩ nĩ morĩtie mũingĩ kwaga kũmabandĩka marĩtwa metanĩtio na itoi, makiuga ndini ya Ithĩramu ti ya kũhunjia wĩkinaĩ. Nũndũ Ithiramu matirĩ na bata na maũndũ mangĩ maingĩ, maũndũ mao nĩ kũgoca Ngai na gũkorwo me hamwe na kwenda andũ othe. Maũndũ maya ma haro marĩa me gũkũ matikwenda, ona matikwenda kũingĩrio siasa-inĩ. Na rĩrĩ mareharĩrĩria gũthiĩ igongona-inĩ inene rĩa mahoya mao mwaka mwena wa Meka, maroria thirikari ndĩkamekĩrĩre ihĩngĩca rĩrĩa marabatara passport. Nĩ tũroria thirikari ĩnyitane na Ithiramu mũno arĩa marathiĩ, mamahe na matikae kũmahĩtĩria kana kũmoera matukũ maingĩ ma kuoya nginya mũthenya ũgathira. Andũ acio nĩ mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia rĩu, nũndũ rĩu kwĩ nĩ hakuhĩ mũno twambĩrĩrie rĩu gũthiĩ kũrĩa kũhoya mahoya marĩa manene, na nĩmo twendaga mũno, nũndũ thĩinĩ wa ndini itũ yugĩte ũtanakua no nginya ũkinye kũu mũthenya ũmwe. Mũthenya wa Jumatano ningĩ nĩ wanĩrĩirwo nĩ thirikari ta thigũkũ ya kĩbũrũri ĩta njĩra ya kũnyitanĩra na etĩkia ndini ya gĩithĩramu mambũra-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Allahu Akbar.